Thiko igire tu kuma mwene kandarathi ule urathondeka barabara ya rieherero ria Western bypass kuma Gitaro guthii Rwaka kuhinga mwena umwe niguo kumithondeka. Andu 6 ni makuite muthenya umwe mitino-ini ngurani, ana makiguthome maguru magikira barabara na weri makiguthana na ngari ciao kiongo gwa kiongo na wangi magatigwo makihonia nguraro. Kwina accident makiria ma 3 cihapanite na andu 6 makahuruka. Koguo ithuĩ tũngĩhoya Mũcaina agerie o ũrĩa angĩhota tondu ekirite diversion ngari ikagera bande imwe ciothe. Mitino ino yonekete thutha wa ngari ciothe kuonorerio mwena umwe wa barabara, na uguo mawatho ma uhuthiri wa barabara makaga guthingatwo, undu uria kuringana na kimenyithia kia mwene kandarathi uyu ekirite ngatheti-ini uguthii na mbere kwa ihinda ria mweri umwe. Ciothe ri ni ciraitirirwo barabara ici hatari na kimenyithio giothe gia kuonania atiriri ati ni twacenjia kana ni twagĩa na undu barabara ici ngotanĩte. Riu muingi na ahuthiri a barabara ino marenda makinya na ihenya matacukio ma kugitira mitino kuongerereka. Gitumi gutire mundu uramenyaga atiriri kwina ngari citiragera bande imwe irande kuringira irekatia irakira. Uguo ri ni tungiuria hindi ria Mũcaina arekera diversion hindi ciothe ni amendekera gĩibao na agakira notice kuma kianda nginya rugongo nigetha atiriri mundu uria urahuthira barabara ni aramenya ati no athii acemania na ngari yumete mwena uyu ungi. Na kuona tiga ndaraca imwe tu ya ahuthiri a maguru yakitwo, muingi ni urendekithia gwakwo kwa ikiriro ingi iria iguteithia muingi kuhuthira barabara ino na uhuthu. Kuma muico nginya muico footbridge ni imwe kuri andu haria Rukobi Greenbelt na ni andu aingi muno makiria, kuri angi haria kiria Gitaru na andu aingi muno makiria. Koguo tutigiganira tukage footbridge ino haha Muthure tutuika ni turakira mwena uria. So iyo ni mwera cause accident ici tondu mundu araigirwo ni matatu haha na arathi mwena uyu ungi kana uria ungi araima mwena uyu ungi. Koguo twahoya footbridge twikiriro haha kana twikiriro Mungu wa rungu turiumagira mwena uria ungi tondu habati haha either footbridge kana Mungu. Riu atongoria a itura riri ni mabangite gucemania mari hamwe na mwene kandarathi uyu niguo kwarira mitaratara ya uria gugwikwo niguo kugitira mitino makiria. Koguo ni turenda kwetha kihonia kia uria tuguteithia andu aikari a itura riri ni tondu haha hari ciana irahituka igikira igithie cukuru, kuri na andu mena marakira bara magithie mawira. Koguo ni tukuhoya thirikari tunyitanire hamwe nigetha tuhote guteithania aria maraka barabara ino. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gitaru Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.